Ote arĩtwo rĩaku Ngai tondũ we wĩ mwega. Mahinda-inĩ maya Ngai ũtũmĩte tũkorwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku, nĩ tũkenete Ngai nĩ gũtũhe mweke ũcio. Na rĩu Mwathani twakũhoya na twagũthaitha wĩtĩkĩre kũgĩa hamwe na ithuĩ, arĩria ngoro citũ Jehova, tũhũnĩrie metha-inĩ ĩno yaku theru, na nĩgetha Mwathani tume tũhũnĩtio nĩwe na ngoro citũ ciĩna hinya. Ona niĩ ngĩaria ndahoya kũhũthĩrwo nĩwe, na nĩgetha ithuothe tũrathimwo thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. No tuikare thĩ. Bwana asifiwe. Hallelujah. God is good. Tusalimiane zote all the time. Kule igũrũ nĩ mũranjigua? Mũrĩ okuo kule igũrũ ndũmekuo kana nĩ mathamire? Hallelujah kule juu. Asanteni sana. Njĩtagwo Robert wa Werũ wa Karanja. Nyumĩte kũrĩa gwĩtagwo Timau Parish. Kanitha wĩtagwo Gusishi PCA Congregation. Ndĩna Jesu, Ngai nĩ mwega nĩ andũrĩti na kĩrĩgĩrĩro. Ndĩmũkeneire Mwathani nĩ tondũ wa kũnjĩka wega, kũndua mwana wake na agatuĩka rĩũrĩro rĩa ngoro yakwa. Kuma rĩrĩa honokirie nĩ anyitĩte guoko na akandongoria. Ndĩmũkenagĩra na ngamwambararia na ngamũgoca nĩ tondũ nĩ ũteithio wakwa hĩndĩ ciothe, na ndĩũndĩ nĩ tondũ wake we, na ngakena nĩ kũnyitwo guoko nĩwe. Bwana apewe sifa. Mahinda-inĩ maya nĩ ngenete nĩ gũkorwo thĩinĩ wa Karatina PCA. Ndĩrokire o hwaĩ-inĩ ndaire o gũkũ ngĩkenera rĩera rĩa gũkũ ũguo, na nĩ tuma na ibada ya mbere na twarathimwo. Thengio nĩ tondũ wa gũka ibada ĩno ĩngĩ, na arĩa nginya mokire cierĩ, may you receive a double portion of your blessings thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na tũrakenera Ngai nĩ tondũ harĩa tũkinyanĩirie. No twathira mbere na kũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa Mwathani atũhete mahinda-inĩ maya, kiumanĩte theme ya John 15 verse 5, ũhoro wa gũciarĩra Ngai maciaro mega kũhĩtũkĩra kwĩnyitithania na we mwene nĩ tondũ we nĩwe mũthabibũ ũrĩa ũrĩ wa ma. Buku ĩno ya Johana yandĩkirwo nĩ mũndũ ũcio gwĩtwo Johana, o toguo ĩtĩtwo rĩĩtwa rĩu, ũrĩa warĩ mũrũ wa nyina na Jakubu, na marĩ ciana cia Zebedi, na arĩ mũrutwo wa Jesu, na arĩ ũmwe warĩ makuhĩrĩirie Jesu mũno. Na thutha wa mĩaka mĩingĩ, Jesu thutha wa gũkua na kũriũka na kũhaica igũrũ na kanitha gũthiĩ na mbere na gũthegea mũno, ũgĩthama Jerusalem, ũgĩthiĩ Judea, ũkiumagara na ũgĩthiĩ kũndũ kwarĩ kũingĩ, Johana nĩ onire nĩ wega andĩke rũgano rwa Jesu na kũheana Jesu ũyũ tũraria ũhoro wake arĩ ũũ, na nĩ onire nĩ kwagĩrĩire gwĩka ũguo. Na acokire kwandĩka thutha mũtheri mĩaka mĩingĩ mũno yathirĩte, na akĩandĩka na gĩtũmi kĩmwe, akiuga atĩrĩ thĩinĩ wa Johana 20 mũhari wa 21, na nĩgetha maũndũ maya mandĩkĩtwo nĩgetha mwĩtĩkie atĩ Jesu nĩwe mũrũ wa Ngai. Kĩu nĩkĩo kĩrĩ gĩtũmi kĩnene mũno kĩa Johana kwandĩka, nĩ tondũ maũndũ marĩa mothe nĩ mandĩka gũkinya nĩ aya ya Mathayo na Luka na Mariko, no Johana akĩrehe Jesu na mbica ĩngĩ acio matakoretwo mamũrehe, na nĩ amũrehire Jesu nĩgetha amenyeke atĩ we nĩ Ngai. Kũndũ kũingĩ mũno ngĩthoma mbuku ĩyo, Jesu nĩ arahũthĩra kiugo I am, kana niĩ nĩ niĩ ũrĩa we, na kiugo gĩkĩ nokĩo kĩahũthĩkĩte nĩ Ngai akĩarĩria Musa rĩrĩa Musa oririe Ngai, rĩrĩa Musa oririe Ngai, ngũthiĩ kwĩra Firaũni no ndũmĩte. Ngai akĩmwĩra I am has sent you. Kiugo kĩu nokĩo Jesu arahũthĩra haha, I am the bread of life, I am the true vine, maũndũ macio mothe. Koguo Johana arandĩka nĩgetha andũ mataũkwo na mamenye Jesu to mũnabii ũngĩ wahĩtũkĩra hau ũguo. Ũyũ nĩ Ngai ũkĩte ahana ta mũndũ. Mwathani arogocwo. Maũndũ macio mothe nĩmo Johana aronania thĩinĩ wa mbuku ĩyo. Nĩ thĩinĩ wa harĩa twathoma gĩcigo kĩu 15, Jesu akĩambĩrĩria kuga niĩ nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma. Na twakinya hau tũgacoka rĩngĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, tũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa gwathiĩ gwacenjio rĩmwe? Na tũĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, ũngĩthoma mbuku ta ya Jeremia, ũngĩthoma mbuku ya Isaya, kĩtabu kĩa Isaya chapter 5 mũhari wa 7, Ngai areta ciana cia Isiraeli mũthabibũ wake,
arauga oneo muthabibu uria ahandite we mwene. No ngirora na kuthutha Ngai focus yake adiraga na ruriri rwa Isiraeli mahana tao focus yake na kuhingia program yake guku thi. No ngithii uthomete ni tondu hani tuona Jesu hathinu akirikaniro kiria kieru arauga nie ne nie muthabibu, nie ne nie muthabibu, na akira aya atiriri inyue muri honge, inyue muri honge, nake awa nwe muri miri the vine dresser, ni tawe mwene muthabibu uyu wothe. Ugira handu ni hagia na gucenjia hanini na tuyuri gitumi niki. Ugicoka ringi in the Old Testament, buku ya Jeremia, buku ya chapter 2 verse 21, Ezekiel chapter 15 verse 6, andu aya a Isiraeli ona matuo muthabibu, ona matuo nio focus ya Ngai, matigana guciarira Ngai maciaro maria magiriire. Ngai akimarora akiaga kirigiro nao, ona mekite maundu manene. Isaya ugaga ino Isaya chapter 5 yugaga akithondeka rwirigo, agiita thumu, agika maundu mamwe mabate gukorwo magikwo. No horo ni atiriri matiahotire guciarira Ngai maciaro maria magiriire, matiahotire guikara kuringana uria Ngai angienda, matiahotire gwika uria angienda. Rugano rwa Isiraeli ruothe ni turui ni tondu na atwarana nao akimera niwe Ngai wao, niwe muthamaki wao. No mendire kuhanana na mabururi maria mangi mothe, magika o maundu maria mekagwo, makihoya ngai cia mehianano o ta mabururi maria mangi, magithie na mbere na njira itangiagocithirie Ngai. Muico wa horo mekorire mari ukombo-ini, amwe kuria Babylon, aria angi kuria Syria. Koguo matiakinyanirie ikero uria Ngai angiendire maciare maciaro mahana. Koguo in the new covenant Jesu araumira akiugaga nie ne nie muthabibu uria wa ma, na warutwo ake riu ni matiga gutuo muthabibu ni tondu position yo ni roneka ni nene muno. They may not make it, no meke ota Isiraeli ora mekire, no mage gukinyaniria korwo marugamio mahana muthabibu. Akimera atiriri inyue muri honge. So what are you supposed to do? Responsibility number 1 iria maheirwo, merirwo atiriri inyue mwenyitithanie na muthabibu uyu. Koguo undu wa mbere turathoma hau tuigua atiriri, hena bata munene muno wa gukorwo twinyitithanetie. Kiugo kiu abide kana remain kuringana version yo rahuthira kironeka maita matano thiini wa hau twathoma. Muhari wa kana, muhari wa gatano, wa gatandatu, wa kanana ni kirecokera maita maingi bata wa mundu gukorwo anyitithanitio na muthabibu ucio. Mwarimu wakwa wa githungu anjirire ungikona repetition it means emphasis, yani hena gusisitisha, hena horo wa gwikira hinya ati gutiri undu ungi mundu uyu angiciara maciaro mangikenia Ngai. Ithue na hinya witu ona tungika atia tutiri uhoti wa gukenia Ngai. Isiraeli mageririe makiremwo. Koguo Jesu akirehe new formula atiri we nwe muthabibu. Ugira muti ukoragwo hana muti niguo ukoragwo rugamite, muti niguo ukoragwo na meri igaikũrũga kũrĩa thĩ, ikoya nutrients iria ciothe irendekana, thumu, maĩ na maũndũ macio mangĩ mothe, ikambatie igathondeka irio igathondekwo cia muti ucio. Koguo ruhonge rutie na wĩra munene no gũikara muti-ini ucio rukarĩaga indo iria irĩ mana kũrĩa thĩ, nĩ to muti guo mwene ni uhotire kwirutira indo na kũu thĩ. Muthoni arogocwo. Noguo niguo Jesu aroiga ati we nwe muthabibu, akira arutwo acio ake atiriri ni wega mwenyitithanie na muti uyu, na nigetha muri hau it's now easy for you, muri hotaga kuria kiria kiri thiini wa muti ucio, and automatically ni mukuhota guciara maciara. Na twakinya hau ngona atiriri kiniki giatumaga Jesu acokera maita maingi uguo, niki kiratuma gutwike no nginya so wenyitithanie abide remain in me. Ni tondu no kuhoteke Ngai riria atumbire atuhire kindu twitaga free will choice, no tuhote guthura uria tukwenda, njira iria tukuhota kwenda kurumirira
ona Ngai atuonetie koguo mundu no atwitua ati nio na demo Kristiano nio ande wa kanitha wa PCO munene oguo. But you have a very wonderful church. God bless you so much. Ngwaragia na yelo ndahaga mwira nye ndungataga kanitha wa district yemwe na rira deacon mu mahago mwiraga deacon yecio ne ingi gukira shirika aria ndongoragia as an elder. So you have a very wonderful church, but you know it's possible no kuhoteke gukori member wa kanitha muthako wina maundu ma magegania muthaka munene no thure kwaga kwenyitithania na muthabibu Jesu Kristo uria ungituma uciare maciaro magiriire. Ni kaba tungitua matua macio that we want intentionally to remain to the vine. Ni tukwenda guikara muthabibu-ini ucio. Undu wa keri amerire hena point ithatu ngugweta mathaa maitu ni mathiu muno. Undu wa keri amwirire ni atiriri tutingihota guciara maciara tiga tuikarire muthabibu-ini. Dika mundu wa IT ariohoka ni agithire he kabisa ngwendaga tuone no horo ni atiriri hindi iria ruhonge rwetigithukania na muti the automatic thing ni ati rutingihota guciara maciara magiriire. Condition ya ruhonge gukorwo rugiciara matunda, it has only one condition, ni ruikare ruri muti-ini uria the mother tree. Na mbica iri hau gironania miti iri ungirora muti uria wa mbere wina matunda mathaka wina indo njega ingigukenia nginya maitho. Ni muti uria wikara mororete hau ona ete wende guikara hau uguo ona ko no ithie picnic ete wende guthie kuhuruka hau rungu rwa muti ucio. No ngirora matunda macio ri matire na guku stem iri mari thiini branches igacuha uguo igakona matunda mathaka. Uguo niguo mu Kristiano akoragwo ahana riria etikira guikara thiini wa Jesu, riria etikira gukenia Ngai, riria etikira guthondeka ngwatanĩro yake na Jesu ikorwo iri thaka, aciaraga matunda mathaka. Mwana oka kuri we agateithika agatui itunda rimwe akaigua ni akenete. Mundu muyuthi oka kuri we agatui itunda ria kuigua ni iganĩire. Mundu mukuru kana mundu wa rika riothe uria muhakaine in the marketplace kuria urutaga biashara ciaku kuria wandikitwo mnduci waku akorora akona matunda mathaka mangikenia Ngai. Mwathani arogocwo. Uguo niguo mukristiano akoragwo ahana angitikira guikara thiini wa Jesu ni tondu ina wira munene just to remain. Tero cio muhakaine no guikara ho ukahana uguo gutire formula ingi turendwo ni guikara hau twakorwo tuhana uguo. No mbica ingi ungimirora hena mbica ingi iri hau ina nginya kieha. Mbica ingi ironania it is the same slide ironeka hena muti uri hau mbica-ini iyo na muti ucio nduri na thina muti ucio tondu ungiurora kono uhote ori uguo hana ni kuroneka branch cia gwire na hau iguru cia green. No hena thina emwe hena ruhonge rumwe ndika ni gutua rutuire itua kana ni mundu ukire interfere naruo no rwavanga kwehutira the main tree. Ruhonge ruru na nginya sura thuku na tiruthaka. Ruhonge ru wiro rutigareirio no rukuirwo rutwarwo riko ruthio rukaruge kana andu magote ndito kwina heo ndoni huku ni kuroira no ru andu ringi magitereta ngaria kwambia kura magathie gota kamwaki rutie na irongi no ruikirio riko rucinwo. Na cio anjiraga tene atiriri stage ya muico ya muti ni ri yathie riko tondu coka kuoneka ringi kanjiro na kava muti uri watumire metha kana wathondekire metha tondu ni wonekaga matuku maingi. No ru ruhonge ru rutire na biashara ingi ni rume hau ruthie riko rugekirwo maundu macio na ruriganire. It is so sad ni kieha kinene muno riria twatua matua magwitigithukania na the vine master witu Jesu Kristo ni tondu ugu ni gutukorwo tuhana ona wangiuka ndangiona uteithio kuri we ona ciana ciaku ikarora nyina wao guo makona mugutangi mateithia ona tondu ari muciari aria muciarirwo magakorora makarigwo niki tungiruta kwi mundu uyu family ria mucemanitie get together
ondu ngirwo hoithie ni tondu ringi matunda ni magire no korwo twahana muti ucio ngiuma hau mbere ona andu makurora uguo uheagwo wira nginya utoikaine maritwo maku witagwo atia ni tondu wina matunda muthoni arogocwo. That's the comparison. Ate ithue twina wira wa go stick to our maker, to our master Jesus Christ, na nega tuciare matunda. Undu wa gatatu ni uyu, ni jukumu ya mukristiano wothe guciara matunda. It is the mandate, it is the business of every believer guciara matunda. Ni kwagiriire tekeheane kaundu kamwe haha uguo ikinya ria mbere rikori gwitikia tugatwika kristiano no wega kuga atiriri ni kwagiriire tuthie step ingi ya gwitwo disciples ndungata cia Ngai andu mangiruta wira thiini wa thamaki wa twitiirwo na riria turaruta wira ucio ri matunda mathie na mbere na kuoneka day in day out. It is the core business. It is a responsibility. Ithuothe niguo twititwo tuko tuhana. No ngithoma Mathayo 25 muhari wa 14 guikuruka nginya 30. Ndungata imwe kana mwathi umwe agitiga eta ndungata ciake akimahe taranda niguo Jesu aheanire ngerekano ihana. Wa mbere akiheo 5, wa keri akiheo 2, uria ungi akiheo 1. No uhoro ni atiriri riria macokire riria mwathi wa wacokire ona ndametinete magwika no riria acokire ni ametire aigue ni atemekite. Wa mbere agiuka agipresent kiria ari nakio akiwa no waheire taranda 5 nie ni nyonjorithitie riu ndina ingi 10. Ungithoma muhari wa 21 werire atiriri well done ni wikite wega ndungata ino njihokeku. The key word there, faithfulness, nikigwetwo wihokeku ukioneka niguo atongoretie ndungata ino akimwira ni wikite wega ndungata ino njihokeku na akikimwira maundu maria mwirire hau ingimeta promotion akirihwo maita maingi. Wa keri no gwerirwo muhari wa 23 ciugo icio no icio ciacokerirwo no ndungata ya gatatu igiuka ikiuga we nie ni ngui na nikio ndavangire kaundu haha nyonaga tamwiraga niyo na wanyona haha ndi mundu mucanuku nie ndire mundu ati oro uguo nie ndakuoneire 18 orire watuneaga taranda nie ndakurorire ngiona we mundu mui niguo Biblia yagikuugaga mundu moru wendaga kugetha kuri utahandite wendete ukuhinyiriria andu. You are no oppressor no konisijuithia thira kiongagira hau wewe muhinyaniriria niguo ngui koguo ni tondu ndakuoneire 18 nie ngivanga nie ndukuhinyiriria hinyagiriria ri angi ngioya taranda ngithie ngithika na ngithie ngeikara starehe na ngihuruka njeterere riria goka ngucokeria kanyamu gaku kahana oro uguo. Ndeto icio the ciaririo ni ndungata ino it's a clear indication ati ndungata ino ndamenyete mwathi wayo wega matiinganirite ndaingirite hariwe. They had not abide together matiari andu matonyanite ni tondu ciugo icio ciothe agwetire ciugo icio ciothe erire ndungata master wake ahana uguo tiguo master wake ahanaga. Ni tondu riri aria marutite wira wega ri matiarihirwo wega na makirihwo goro na magipromotwo na magikwo wega na magituo in charge ya maundu manene. Ndirenda kuga atiriri tungiaga kuinganira na Jesu tungiaga kwa bind tungiraihiriria master witu no turiaria matuhuhu uhoro muingi no turiaga gukinyaniria uria Jesu witu ahana no turiaga gutwika good ambassadors of our master no turiaga kwaria ndeto njega imukonie ni tondu timui wega. Koguo nikio Jesu araria horo atiriri ni kava tuikare thiini wake twinyitithania nake ni tondu matunda maria mariuma thiini witu ni matunda mega matunda mena cama matunda mathaka. Muthoni arogocwo. Koguo gitumi kimwe kiria giatumire ndungata ino ya gatatu
iremwo guciarira mwathi wao matunda mega, iremwo kuonjorithia taranda ni tondu ni araihiririe mwathi wayo, na nikiraria ndeto cia matuhuhu imuigie. Tori ucio muhaka-ine, hihi ni we Jesu wega kana waragia matuhuhu uhoro muigie? Ohi ciiko ciaku ri ni ciaragia ati Jesu uyu ni umui na ni umui wega. Ona ungihingirwo handu hatari mundu urakuona, ni uciaraga matunda maronania nie ndi wa Jesu wake kuna, nie nake ni tuyaine, ni ndimui, ni tunyitaine wega, na ni njui uria endaga ngorwo hana. Na nokio Paulo thiini wa ithoma riu ringi twathoma akihoera kanitha wa Efeso ari kuria njera ohetwo, na ari na kieha kiingi ni tondu kanitha ni uragerera kinyarithiko kinene, kanitha ni urateswo, kanitha andu ni marora, andu ni marekani, amwe ni maratiganiria witikio, angi ni mathiite na mbere na gukua ngoro na kurigwo ni atia kurithie. No Paulo akimahoera, na ihoya riake ni ati mature o kuu kwa Jesu, mature ngoro ciao ciumaniritie wega na Jesu, na nigetha wendo wao na Ngai urume wega, unyitane wega, na makoo mari andu maumaniritie ngoro nake. Riu ni ihoya riria Paulo ni riko riagiriire hindi iria yari ya uritu munene. Noguo niguo ndamuhoera andu akarati na PCA, Jesu aromuturia wendo-ini wake, murotura mumaniritie ngoro nake, murotura munyitaine even in these difficult times of the church. Ona mahindini ma maritu muno ma kanitha ni kava mungitura mumaniritie ngoro na Jesu. Ona mahindini maya uchumi urituhite, biashara itirathie wega, ona aria mandikitwo uragaya mucara ndurakinyanira na njira iria yagiriire, ni kava tungihanda hari Jesu ucio, ni tondu niwe uteithio witu, niwe hinya witu, niwe tuonagia njira, niwe ungituhotithia guthie na njira iria yagiriire. Mwathani arogocwo. Mari mahinda maritu muno ma kanitha, no na marituha kumenyana na Jesu na kunyita nake, niwe uteithio witu wa maundu mothe. Bwana asifiwe sana. Ungemenyana na Jesu, munyitane moko nake, wona weri mwega ma wamenya Jesu ki, wamumenya mukwendana nake kuna, ukione muthenya mweru wamenyana nake ki. Ni kuri karugano gakoragwo thiini wa buku ya Ruth chapter 1 kuma muhari wa mbere. Ndenda kuheana ngerekano yako nigetha tunyitane na ndeto ici Paulo aragia haha. Kuri muthuri wetagwo Elimelek waturaga kundu gwetagwo Bethlehem ya Juda, na Kibirania Bethlehem ingitaurwo ni kuuga mugate, na Juda ingitaurwo na Kihibirania ni kuuga ugoci, praise. Na muthuri uyu ni akinyire handu agitara mathabu, na kuri hindi athuri mehengicaga, nie ndoraga ngona muthuri uyu ni ehengicire, ni to ni kwagia ng'aragu kuria mari, na kundu kuu kuretwo atia Bethlehem, kuretwo atia mugate, kuona tondu kwagia ng'aragu kuretwo muga. Akiumagara na family yake agithie bururi wa Moabi, aumagarire ni mutimia wake na ciana ciake, uyu to Malon na Kilion. Muthuri uyu riria mathire makinya kuria, riu ni ehuta kundu kwina maundu meri, kuretwo mugate na gwacoka kugetwo ugoci wa Ngai. Kono tutore na njira nguhi ni kuga atiriri, gukuona tondu kwina ng'aragu ni kwirio ire igutiagitwo mugate, kai mugate arikiti irio, gukuona to kwina ng'aragu ni kuo ugoci wa Ngai uri kuu, kuri ugoci wa Ngai ri to kuo Ngai akiri kuu. Muthuri aumagarire na family yake akiehutira kundu kwari very key and very important muturo-ini wake, athie kuria thire. Undu wa mbere tuthoma hau niki kindu kia mbere, ona uti undu gitwira gwekire, tutiiragwo kaburoti agurire maguta, tutiiragwo kundu akire miradi ona mahiageire. Undu wa mbere wiragwo akinya Moabi, muthuri ni gukua kuire kuu. Ni kuuga atia hindi ciothe tungiehutaniria na Ngai, o turia tugire haria muti-ini uria,
If you disconnect from your maker, kindu kiria kirumagirira ni gikuo. No ko twina andu twinao haha mahanago maikaire o mari na iheo ici matungataga Ngai at this level. No ni tondu wa kwi disconnect na Ngai, our maker, death follows. Ni kuri indo nyingi muno turusaga twehutira Ngai. Mundu uyu ri toe wiki wakuire gwathire na mbere imwana ciake ikihikia iritu a Moabi. Uroetagwo mwetagwo orphan ori ungi Ruth. Mama hikia kindu kiria kiarumirire on tutwika ni makire nyumba kana ni mekire atia ona magikua. Ndienda wone wa guthiaga rira andu marahiririe Ngai. Na muico horo ni atiriri gugitigwa jane atatu nyina wao gwitwo Naomi na ori ungi gwitwo Ruthu na ori ungi gwitwo Orpha. Ndienda kuga ni wega twiyurie kiuria, are we still abiding to our master? No twinyitithanitie na muthabibu ni tondu once we disconnect from the vine gikuo ni kirumagirira. Indo nyingi ni turusaga. We may lose our gifts iheo iria Ngai atuheire, no tute maundu maingi ni tondu wa gikuo kiria kiumanagia na gutigithukania na Ngai. No ndirenda kuga atiriri ngithie kurikiriria to mathaa maitu ni mathiu muno. Paulo thiini wa muhari wa 20 ithomo riu tuthomire akiuga atiriri thiini witu riria tunyitanite na Jesu ucio Ngai ni ahotaga gwika maundu manene, ni ahotaga kuhingia maundu manene kuhitukira hinya wa Kristo uria urutaga wira uri thiini witu. Hello, ndirenda kuumiriria mundu. It doesn't matter what you are saying today. Nikava wikare Bethlehem ona korwo kwina ng'aragu ndugeke ta Elimeleki, ndukaumagare ni tondu okou winyitithanitie na Jesu ni ahotaga gwika maundu manene kuhitukira hinya wake uria urutaga wira uri thiini witu. Teka uguo, it works through me. Uga urutaga wira uri thiini wakwa. Okou uri nikava gwikara kuri Jesu ni tondu kou nikuo hinya wake ukuruta wira uri thiini waku no garuranie situation. Ndurabatara guthama kuri nja yake, ndurabatara kwehutia, ndurabatara guthie kwi mundu mugo, ndurabatara guthie kuria kirira kundu kungi. O kou Bethlehem ona kuingihia ng'aragu hinya wa Ngai ni uhotaga kuruta wira uri thiini waku. Nikava tungitura ku tera ucio muhaka-ini guku ndukoime ona kwarituha ni tondu hinya wa Ngai ta kuruta wira uri thiini witu. Tungicoka rugano-ini ruu rungi ngirikiriria na runjuge atiriri ona gikuo gioka ona kwarituha Ngai ni aheire Naomi na another chance. Daughter-in-law mwe wake akimwira riu amera riu ni tondu rugano ni ruthukire, athuri anyu ni makuire, ni ndihota kumuhe ciana ingi muhikie. Orpha ni agitikirire na agicoka kuri andu hao. Naomi Ruthu akimwira Vana ona ko ni uracoka na gwika rugano kokire hindi iyo matanakinya gucoka, akiigua atiriri kuria Bethlehem Ngai ni aririkanite andu ake. Hallelujah. Kuria Bethlehem ona tondu kwari na ng'aragu tukiuma kuo, umuthi gutire ng'aragu, magetha mekuo. No wega kumenya atiriri Bethlehem ng'aragu ndituraga ni thiraga ni tondu kou nikuo Ngai ari. Hello, kou Bethlehem ona yoka ng'aragu kou nikuo Ngai aikaraga, kou yokaga na igathira, gutire bata wa kuma kuo. Naomi akiigua ati Bethlehem Ngai ni amaririkanite, kwina magetha, kwina irio, kwina mugate o ta uria gwitagwo. Ugoci wa Ngai uri kuo na akivanga gucoka. Mundu gwitwo Ruthu nake akivanga ni akumurumirira na akimwira rugano ruria rwiragwo muno ruria ndungata ino ekerwo muthenya ungi ha uguo roka ati andu aku magatwika andu akwa uguo. Naomi Ruthu akiuga uguo niguo guko kuhana na akimurumirira na makinya kuo. To cut the long story short, Ngai akimucokeria riri ungi ni tondu Ruth akinyire handu agithia akihikira mundu wetagwo Boaz, akigia ciana
mwana wa mbere wetagwo Bedi, ucio agituika ithe wa Jesse, Jesse agituika ithe wa Daudi, Daudi kuhitukira rurire-ini rou agituika nikuo Jesu acokire guciarirwo. Muthani arogocwo. God was able to restore the glory iria yorite hindi iyo. Ndenda kuga atiriri, ndiwe ni igana twehutitie thiini wa muthabibu, ndiwe ni igana tunogete ni utungata uyu tukanoga ni maundu marituhite, and in one way or the other we decided to disconnect ourselves from the vine. Tukivanga guthama Bethlehem, ndenda kuone kaba tungicokerera Bethlehem. Kou nikuo mugate uri, kou nikuo kwina indo ciothe, kou nikuo tonga witu wothe uri, ni tondu ugocio ritwa ria Mwathani. Rekei turugame. Ningwenda kurathimwo niwe, ningwenda kurathimwo niwe, Jesu wito, ningwenda kurathimwo niwe, ngoro yakwa iho ndugioke, Jesu ndugioke, hallelujah, ndugioke, Jesu ndugioke, Jesu wakwa ndugioke, Jesu ndugioke, ngoro yakwa ndugioke, Jesu ndugioke, hallelujah, ndugioke, Jesu ndugioke, Jesu wakwa ndugioke, Jesu ndugioke, ngoro yakwa iho. Tugithie kuhoya uri hau ni ukwenda kuga Mwathani ni akwaragiria, ni ngwenda kumunengera undu muna noyu noyu uri othinitie, ni ngwenda Ngai anjugurikire, ni ngwenda Mwathani anjokereri riri wakwa, ni ngwenda Mwathani ahangire hana haria hangi. Wina ibataro kwenda kunengera Jesu, tukihoya hau uri we guoko waku na iguru, na nigetha tumwitikie hamwe, ni tondu ni ekaga maundu manene, ni ahotaga kurestore, ni ahotaga gucokereria, ni ahotaga gwika maundu manene. Wika uri hau ni ukwenda gwitikia Jesu ni tondu undu uriku kana uriku. Just raise up your hand. Tuhoe hamwe uri hau uri wete gwaku na iguru as a sign of faith ati nie we niwe ngwihoka Jesu, we niwe ngwirigirira, we niwe ndirenda undeithie, we niwe ndirenda unyonekanire no nginyeria haha. Just raise up your hand as we pray. Ngai arorathima moko macio mothe mari iguru, twitikie Jesu hamwe, tumwitikie twete gwaku gitu na iguru. Oya thie na mbere na kuoya na iguru, thie na mbere na kuoya na iguru, tugitikie hamwe ni tondu Ngai ni ahotaga gwika maundu manene. Twakugoca, ni twakunenehia, ni twagutia Jehova, ni tondu we Mwathani ndutiagira andu mauthi. Thengio ni gutwariria, thengio ni gutwira Mwathani bata wa guikara twi thiini waku Ngai. Twakuhoya na twaguthaitha tuteithie muno muno Mwathani, ithuĩ twe ciana ciaku to remain in you, O Lord, thiini wa ritwa ria Jesu. Ciana ciaku Mwathani, ndungata ciaku acio Mwathani cothirie moko macio mothe mari iguru Ngai, marakwira we niwe mehokete, we niwe ungimahatura hatikainire magiko mari, we niwe ungihingia vatoria naguo. Na riu Mwathani ta ndungata yaku ndamaneana kuri we, maririkane Mwathani, macerere Jehova, magirie maithori, mehutirie kieha, mahumbe riri waku hindi ingi thiini wa ritwa ria Jesu. Wega waku Mwathani uromaigana ni tondu we Ngai ni uhotaga gwika hitho iria thiini wa ngoro yao Mwathani, iria Mwathani marakwihokera, itikira kumaririkana, itikira Mwathani kumeka wega, kumatungatira, mekire rwimbo rweru ta Naomi, Ngai ni ucokagiriria mundu riri wake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, tondu we niwe mwega na mwagiriru. Kanitha wothe wa PCA Karatina ndaiga moko-ini maku, kuma leadership Mwathani ya kanitha uyu, chairman wao, elders, deacons, atongoria ikundi, members, atumia na athuri, ciana na ayuthi aitu Mwathani, othe ndamaiga moko-ini maku, maririkane no marathime o mundu haria gutungatagira Ngai. Tuteithie turi ithuothe gutura twi thiini wa muthabibu uria kungihotekeka o kuo gwiki guguciarira maciaro maria magiriire. Rogoco no kanenehio tondu we niwe Ngai hamwe na ithui, ni twagutia na gukunenehia to macio twahoya thiini wa Kristo Jesu Mwathani witu. Amen. Tuhurire Jesu itu rohe tugikaraga thi tondu wa Jesu e mwene.
Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Kiuma gwitũ mũthenya wa hwaĩ nĩ ndĩratũmĩtwo na ngeithi. Nĩ mwaciamũkĩra? Nĩ mũkũndũma na ngeithi cia Timau na mũciĩ wakwa na Ngucici. Bwana wabariki na watende mema. Thank you muno mũhunjia witũ nĩ ũndũ wa ciugo ici watũhe cia goro mũno. Nĩ tũrathimĩtwo, koguo nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho na tũkahoya Ngai akũhe nyingĩ nĩgetha ũgokaga gũtũrĩithia. Tũgũkinyia hau gĩthomo. Haya.